Mĩhang'o ya waki wa ndaraca njerũ ya Perewa nĩ ĩrĩkĩrĩire kaunti-inĩ ya Kajiado, kũrĩa tabarĩra ya waki ũyũ ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 87 rungu rwa rũhonge rwa kũramata waki wa mabarabara gũkũ bũrũri-inĩ KENHA. Kũrĩkĩrĩra kwa mĩhang'o ya waki ũyũ nĩ gũkenereirwo na ndũhio nĩ aikari a itũũra rĩa Enkorika kaunti-inĩ ĩno, makiuga makoretwo matangĩkĩte kwa makĩria wa mĩaka 10 matarĩ na kũndũ mangĩkĩrĩra wona mbura ya mũiyũro ya thanda na mwena ũcio. And this bridge has really come at a very right time because I can easily call it it's a lifesaver because we've seen lives lost in this river. We've seen mothers not being able to reach their children at home when this bridge is flooded. So, small cars like this one will not have been able to access this part of the river. So we really are very much appreciative. Magĩtarĩria mathĩna marĩa maramagũmĩire, aikari aya nĩ maugĩte kĩhĩri kĩa andũ nĩ gĩthereretio rũĩ-inĩ rũrũ, gũkũ amwe ao magĩkuĩra kuo thutha wa kũremwo gwĩtiria nditi ya maĩ. Tumeona maana sana na tumepata faida sana, sababu hii mto ilikuwa inapeleka kila mvua, kila wakati inanyesha watu wanasombwa na hii maji. Sasa tunashukuru Mungu na tunashukuru serikali kwa kutujengea hii daraja. Aikari aya nĩ maugĩte hĩndĩ ya mbura arwaru aingĩ marageragĩra mĩtangĩko mĩingĩ kuona matingĩrahotire kũringa rũĩ rũrũ na gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ, gũkũ nao arutwo a thukuru magĩtĩrĩria mathomo mao, nacio bamĩrĩ nyingĩ ikĩrarĩra thutha wa kũremwo gũthiĩ kwĩmathĩra ũboco wao wa oro mũthenya. Mvua ikinyesha na hii maji mto itiririke, inakuwa ni shida sana watu kuvuka, mifugo kuvuka. Hata saa ingine imechukua watu wengi sana, maji inakuja inawabeba. Oho nĩ maugĩte ndaraca ĩno nĩ kĩguni kĩnene kuona nĩ marĩhotaga gũkĩrania makĩria wa matũũra 10, ũndũ ũmwe na arĩmi kũhota kumĩria magetha mao thoko-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Tuliona umuhimu yake na faida kwa sababu hata wale watu wanapeleka ng'ombe zao mifugo kwenda kuuza soko ya Bisil, wanavuka bila shida, watu wanavuka bila shida. Hata ikinyesha ng'ambo ile watu wastuki kwamba mvua mtu itawazuia kwa sababu wanajua wataenda kuvuka kwa daraja. Kama sisi wakazi wa Dallas tunaweza sema hii serikali yenye imekuja kutupea hii daraja imekuwa msaada kwetu sana na imekuwa wa manufaa kwa jamii ya Dallas. Kũhana ũguo, rũhonge rwa KENHA nĩ rũrĩtie aikari aya kũrangĩra ndaraca ĩno kumana na ũici wa cuma iria imĩnyitĩrĩire nĩguo ĩmatungatĩre kwa ihinda iraya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.